Ũteithio wa bithi kũrĩ arutwo 12 arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kauntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aciari hamwe na arutani thukuru-inĩ wa St Thomas ũrĩa ũrĩ mwena ũyũ. Arutwo aya ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega thĩinĩ wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE matirarĩ na mwĩhoko wa gũtwarithia mathomo mao na mbere kumana na ũkĩa mũnene ũrĩa ũrĩ mĩciĩ-inĩ yao. Mi sikuwa mzuri. Nilikuwa nimeanza kuharibika, lakini alinipea counseling nikarudi form. Naambia Mungu ni asanti. Nilikuwa na 323. Hizo ni mzuri sana, zitanipeleka mbali. Na Faith tũramũheire ciringi 10,000, reke arutithia. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Rebecca Wanjiru, ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ andũ a wendi mwega arĩa nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩmwe ya insurance nĩwe Thomas Gĩcũhĩ, ũrĩa wĩranĩire atĩ nĩ ekũnyitanĩra na arutwo acio nginyagia marĩkie mathomo mao. Mwĩraga ciana irauga itingĩhota gũtinda igĩkĩrĩra kĩo, tondũ ona ciekĩrĩra kĩo magũtwarwo day school. Nĩ arũgamire na ithuĩ na akiuga mũndũ ũrĩa ũgakinyia 400 nĩ akamũtwara, akamũthomithia, amũtware secondary ĩrĩa agathiĩ na amũthomithie kuma form 1 nginya form 4. Gĩtũmi gĩa thukuru ũyũ kwambĩrĩria kĩarĩ kũnyihanyihia mĩtino ĩrĩa yahanĩkaga mahinda kwa mahinda arutwo magĩkĩra barabara, na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ thirikari ĩtĩkĩre kũmahũra njeki nĩguo mahote kwararamia na kũgĩa na thukuru wa secondary. Ciana cia itũra rĩrĩ rĩa Gĩkumbo sub-location itũraga ihoete gĩthomo outside sub-location ĩno, na nĩ tũrona thirikari itũ ĩngĩtũigua na igue kĩrĩro gitũ, handũ ha ciana ikaurĩrwo nĩ mbura ĩrĩa iraurĩrwo kuma rũcinĩ, ikaurĩrwo igĩthiĩ na ikaurĩrwo igĩcoka, na rũgendo rũu rwa kilomita 12, tũkahoya ihoya. Hena mĩgũnda neighboring ĩtũrigicĩirie haha, na amwe nĩ makoragwo me willing gũtwenderia, no ithuĩ tũgakorwo tũtirĩ na mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.